Ado ethe guku bururi-ini marauga matiganire na wira uria honge itiganite iria ithondeketwo kurimira ihoto ciao thirikari-ini nene o hamwe na thirikari-ini cia kaunti ikoretwo ikiruta. Aingi marauga iheo ciao ciuragira thi ona thengia wa thirikari gukorwo na honge cia andu ethi iria aingi marauga matihotaga gucikinyira. Muyuthirire aindo tugendene wira araruta ndebise bandu ukoraga nambia ku engage thiini wa crimes. Thirikari nini na nene kwina undu munene muno tungivota gukorwo tugitethia youths maitu either na kumaretera andu mangi manacha, which is not too hard tika undu kanene muno andu magika tariu gute project tungiuga ya thirikari ya initiative ya youth is successful. Kwina 30% tenders ila tu augirwe si atuikira tene si youth na disabled and women na ongethi makaunti kana gwikwa audit thai sin ugukora tender isu ona iraruto wira ni andu matema youth. Iheo shegiao marauga itimateithetie kuigana kuona mateheagwo mweke wa kuonania uhoti wao na ucio ni umwe wa maundu maria marerikana gucungiriria mweo kwigera ngero. Ungiona mundu a sacrifice ri muthenya wake oka guku ati ndina talent na netiketie oka mundu ucio na kabewa a position in the government no akorwo wa kugucia talents iria cingi nyingi ikirinyaga na kuria kungi no korwo te muthomu kana no korwo thomete na tondu twi Kenya igutina mawira no nwina talent winayo na ngai no weke ati talent iyo na twa wane mundu wa kunyita barue na gukuonia atiriri talent kwina ndo ingi muno mena talent na nimekite wega maisani ikudi itiganite ni koretwe gitafania muonanio matarada itajira ya kurimira iheo na guteithiriria andu ethi kuhuthira atarada ciao gwikuria na njira itiganite kwaguo muthi tukite gu support youth tukimanagia atiriri wina talent talent yo wina yo ino urutithie wira na wiandike mushemanio uyu wa andu ethi urahaririirio mwana wa Kiruguya ni gikundi gitari gia githirikari gia vijana kwa vijana initiative haduini hainor tv jitagwo gathoni wajehia